Kwa ihinda iraya itura riri rikoretwo na ngumo ya mawaganu matiganite oro undu umwe na uhaguku wa ugitiri. Undu uria ucungiriire gikundi kia ahuri biacara na andu me gatũ mwena uyu kunyitanira na kugacirithia borithi ya borithi ya Ndumberi iria ikoretwo iri thutha makiria na ikihuthirwo ta borithi na wabici ya cibũ. Kuringana na gikundi giki tabarĩra ĩno ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 3 rĩu makiuga marĩ na mwĩhoko biacara ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na ũgitĩri nĩ ũkũgacĩra makĩria. Police post ĩno ĩrekirwo kĩndũ gĩtagwo facelift rĩ nĩ gũteithia in a way. Rĩu ũgitĩri wa Ndumberi nĩ mwega kuma hĩndĩ ĩrĩa twathondekire na twa renovate police post nĩ twagĩire na thigari 29 tũgetio chief inspector na kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ona mũthenya ona ũmwe tũgĩte omucio no mwe ukigwo guko Ndumberi. Rĩu rĩtana nĩ rĩkĩtio kũrĩ Akenya othe kũnyitanĩra na thirikari maũndũ-inĩ matiganĩte nĩguo gũkũria bũrũri. Tũtingiuga atĩ thirikari nĩwe ĩrĩrutaga mawĩra mothe, koguo ona thirikari ĩkĩrutaga mawĩra ta maya ma kũrehe police post haha na kuongerera thayũ ona aikari aitura ona oni magĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩra na thirikari. Kuongererwo kwa maabitha borithi nginya maabitha matanyihĩire 28 nĩkuo kũhete aikari itura rĩrĩ mwĩhoko wa kũgacĩra kwa ũgitĩri mwena ũyũ. Twĩna mwĩhoko atĩ itura rĩa Ndumberi nĩ rĩkũgĩa na thayũ mũno makĩria na ahũri a biacara ona aikari a gũkũ na arĩmi a kahũa, arĩmi a iria na arĩmi a indo iria ingĩ cia mĩgũnda nĩ mekuona ũteithio mũnene. Makĩaria hĩndĩ ya kũhingũra borithi ĩno, County Commissioner wa kaunti ĩno Wilson Wanyanga na mũnene wa borithi Arinuno onao nĩ matũgĩirie ikinya rĩrĩ na njĩra nene na kwĩranĩra kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjiku wa Wanjiku.